na kana ngomo no wa United Opposition niko magathie ona ndu ni marefangite one no manirwo gite kia deputy president mathi mwana wa president ODM no inirwo gite kia DP na retio guo na gateterithia na akauga hau niho mari na to kumenyithia mundu gwetwo Oburu Odinga mwiroreri ni aroririo ciuria cia andu aria arona magengethanira kana marenda gitirwa gia president akorio Kalonzo ahana atia tukwira ahana atia akorio Martha Karua ahana atia koiga akorio Matiangi ahana atia koiga akorio Rigathi wa Gachagua ahana atia koiga ni aroririo angi aretia ciothe acio ndu riu nio maroneka haria mbere ni arana raicire andu acio othe o mundu ahana atia muthiru ni aramakia ena miaka mingi Ngai amuhete na miaka mingi ni ugi ogwa ni mundu kire na ugi wake no narekiria kamukururo na arauga gite kinini kiria umakoya gwakinya ni githurano gia 2027 ni gite kiriko kia deputy president Njoroge Beroga me hanina maragiri atiriri kuringana nao no nginya matikenda gukorwo me mungethanira atiriri aratigiria mera mutika na korwo ringi mungethanira riu ni maraumire mungethanira riu me thirikari-ini Njoroge andu ni makuire muno andu aitu kuna andu 26 marakuire kuria Elgeyo Marakwet ndauga andu aitu tondu ni a Kenya tanie mbura ni raurire nene muno kuraga na matuika kuria county Elgeyo Marakwet andu marathikanio ni ndoro andu 26 na angi 25 matuikaine kuria mari icio ni ndeto cia Elgeyo Marakwet na thirikari ikirekuo ikiruta wira wa gutangikira andu acio aitu aria mena thina ne itu tondu ni a bururi uyu ngatheti ya The Standard iratira atiriri guku ni mauaji halaiki ni njuragano tondu riri Kamau hindi no kwahorio thitimari kwekirwo kafio na kwahorio internet ri we ngatheti no ratira atiriri negekira mbica ici na ndikwenda guciona cie video ni ndegwa ni irona ni ukuria mitandao ni ndikwenda kuona because ni ndirete thakame na kuratika atiriri no na mbica cikiritwo ha mwirori itareketwo betikirwo mbica no mione ngatho betikirwo mbica no full frame ona tutekwo nigetha mwirori wa beone ni kitrari uhoro wakio ici ni mbica cia icio rona cikiritwo mbica cia black and white ni cia andu makuite na ironeka ni andu anini muno Kamau ni andu ethi ati andu akuru ino ni ani anake anini ma aria maroragirwo hindi no kurahoretio mitandao ri na gwekirwo kafio ri kumbe gugikwo guo thigari ciaku kana honge jeshi la polisi na honge cia thirikari ku ri ni kuraga ni kuragituika atiriri Mwalimu Nyerere Julius agirio kwa muthi bururi uria ombite wi wa kunyitanira na kwendana agiamba kumaka agigareke ngwe ringi tondu as Tanzania's first female president fought to secure her own mandate blood flowed across the land bica ciorona mwirori cia black and white ni cia anakera moragitwo kule bururi wa Tanzania the president Samia Suluhu nginya waigwa tokurira ndegwa tha nyinge muno it's very sad na ni ngwenda kwira mwirore ni mbica cio ndukandumire ndikwenda guciona na ni ndiguciona Njoroge rucine ruhega because I cannot unsee ni rona kindu tangeta gukeheria maitho-ini maku ndikwenda tugukorwo na mundu etagwo Fred Kahura thaa 2:30 tukire kinoro rucine tukiri horo wa wigithia Fred Kahura wa Golden Dreams Landed Properties Limited ni yagoka tukire kia tafarire na inoro rucine nawe munao mbere ugo tukona wakiri wetagwo Lawrence Karanja wa kumakuria na Ikuru tukotwa maundu megi horo wa mawatho maria merigite kuhitukio na maria merigite kufingwo niki marauga na marahutia atia njira uhoro wige mwathanire tuthomere mohoro wa githengi omerere mohoro Kamau muru wa Gatha mwana wa Gatha ri ethenja hiko yathura kunyotio ni na ni ndekereria thome mohoro maitu maitha riri mwirori angena kwanira ndio namba ya SMS ku thindi wa studio ni 22488 na nongenda kwanira ndi kugerera hari YouTube channel yetu ya Inoro TV twi hau live na ungetheria mwana wa Njeru mwana wa Njeru ngetheria mwana wa Njeru muno ni ndiramuigua kiaria ni ndiramuigua ni ahoreiria sawa ni wega muno na togo ndakwira ke guthomere mohoro maitu na njira nguhe ritwa rekwa ni Njoroge wa Githinji
thirikari ni inyitithitie thinga mihango ya gwetha na kuhonokia andu aria maragumirwo ni mutino wa Ituika kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet tuko wa gukia muthenya wa Jumamothi. Gukinyia hwaini wa ira thirikari iraugite ati kana yugite ati muigana wa aria makuite ukinyite andu 26 thutha wa meri igina kuoneka guku aria marethano nao mari 25 na toria Wangui wa Mwangi aratariria thirikari ni thamitie andu kuria kuroneka ta kuri no gwati amubura no irathie na mbere na kura. Thiko ya kere thutha wa mutino wa Ituika kuoneka Chesongoch Kerio-Valley kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, thirikari ni nyitithitie thinga mihango ya uhonokania iria iratwarithio unyitanire na honge itiganite. We have some of the military officers who are already being taken to the ground to help to work together with Red Cross and the local community in terms of search. Thengia wa gukorwo buya mutino uyu ni retikitwo narwo na mituki mihango ya uhonokania ni hingikite ni gukorwo Ituika riri ni rithukitie barabara na kurituhia mithiere ya gukinya uteithio na gucungiriria meciria ma kuhuthira utaramu wa kiriu. And even MTF have joined this morning and NYS are joining us. We want to try and see if we can at least one road can be passable to the scene, because unfortunately this tragedy has actually cut off all the roads that go to this same area. We have deployed a team of drone technicians and GIS mappers that will help us in this mission, so that those areas that are still not accessible, we can reach them using technology. Mihango-ini ya muthenya wa kiumia meri makiria ni onekete guku aria maguraritio makihonokio na kwerekerio thibitari. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea, na watu 26 ni wale ambao wamepelekwa kutibiwa hospitali. Thirikari ni iranire kunyitirira aria othe mahutitio ni mutino uyu na gutigirira ni mateithiririo kuerera miturire ya oringi. Endo ward tumepoteza watu ambao ni 19 hapa hii area hii. Embobut ward uko juu tumepoteza watu 5. Na Sambiriri ward ya juu mtu moja na ya chini mtu moja. The government of Kenya is going to pay all the hospital bills for those who have lost their lives, the families who are grieving. The government of Kenya is going to stand with all these families who are grieving at the moment. We have deployed our teams to coordinate together with other ministries, Ministry of Interior, to ensure that the families who have lost their loved ones, we can provide psychosocial support. Mifango mirumu ni igitwo niguo gutigirira arutwo kuma guku aria maraikarira igeranio cia bururi ni mathie na mbere uria kwagiriire. The exams will be airlifted, and for the one student who left whose left hand has been injured, they will be able to do the exam in hospital upon proper arrangement. Mutino uyu ucorete bisha ya ugwati wa wanagi wa maria maturigiceirie, thirikari ikiuga thina munene ni mutugo wa urimi uria uratwarithio ihururuka-ini na micii ya andu iri mikuru-ini. It is important that all of us support conservation measures, because you can see the people who are affected are downstream, but the activities of upstream are the ones that have caused this situation. You will find that the kind of farming methods are precipitating this issue. Remember this ancestral harm. If you have to move everybody in Embobut, you close the whole ward. So part of the things we've been discussing with the county government is to see how we change the farming methods. Instead of doing millet and maize, it may be better to go to tree crops. Girifotera Inoro TV, leto dakwa ni Wangui wa Mwangi. Nwega muno Wangui wa Mwangi. Thiko nini thutha wa session ya Inoro TV kumurika utinyani uria wonekete tauni-ini ya Naikuru kuria muingi ukoretwo gikungio wara mbeca ni aria metuaga ati ni maabitha a ruhonge rwa SHA. Riu andu aingi kana andu angi ni meyumiritie makiuga ati ni amwe makungirio wara ni mikoro eno. Muingi wa kaunti eno ni uthiete na mbere na gukaira honge cia ugitiri kuhitana na mikoro eno kuona aikari ni maramakurana. Wangari Maria wa Muigana ni mwandiki wa mohoro na ari na riboti na makiria. Lucy Wanjeri Gikonyo ni umwe uri na kigiriko thutha wa gukungio wara ni andu metwite aruti wira ruhonge-ini rwa SHA na ate kumenya ni mihuko yake yarorete kuonorio. Mweri 26 mweri wa 6 ni hari andu mokire
makihigisa haha barabara-inĩ makijira mararegister na hau agikora ona akiheana ndumiriri ciake nginya namba cia thiri gikijuria ciuria namba yaku ya thimu ngimuhe ngimunengera namba ya kibande ngimunengera pini na riu magikitua ni maregister na magigithi riu Wanjeri no matarania ari namo akiuga acoketio na thutha makinya maingi ategwitikia ngero iria agerirwo ni mikora iyo riu hau thiini hari na mbeca icio ciari cia muiritu wakwa ciari ciakwa asifaga agure kaproti ciakwa nacio ciari cia kibarua na no mabulicire na thimu uyo nigetha cikinye icio 269 rugano rwa Wanjeri rutire na ngurani na rwa Ezekiel Kariri Mwangi muikari wa Kabazi Subukia uria onake ugereirio ruo otarou makijita guku mucii ngithie haria barabara hau niho ndakorire muiritu mena ngari mari andwana no ndathire akijira kana ni nyandikithitie gwaca ngimwira nie ndiandikithitie Kariri ategwitikira ati andu no maume na njira mokio kumuhingicira nja gwake na kumutiga agitara hathara ya makiri ma mbeca akijuria wina thimu ngimwira ndi na thimu ngimunengere thimu hindi ndamunengerire thimu ri andu aya mari thutha ri nio manengerirwo thimu na makiruta sim card yakwa makijikira sim card ingi iria tahotaga kuruta wira kwi mathaa ma hwaini ni ndacokire ngihurirwo thimu ni ciana ciakwa niho ndamenyeire ati ni ngonirwo na ndekirirwo sim card ingi mwana kucio wa thibitari ni wakabati na jite ndoke na thimu ya muthe ngimurokeria ndamurokeria ri niguo arori akija ino ri ona nambati yake na beneti yake kae muthe agathiite hatoru ritwo ritioneka na sim card no ti yake niguo anjiri atiriri ndie mumenye uhoro wa muthio ngimwana ni ri hari andu moka mandikithia cha na githe ndikwirire andu mandikithia ha thiwere mutheteithie acio ni kona kuringana na aikari aya mikora ino irokenyoroketie rurimi ciugo maguta na hau mundu agekora ni aruta thiri ciegie pin ya M-Pesa ona kana akanirira miato yake yothe muiritu ari hau niwe wajirio kana haha mam agithie akijira ni ku ndimunengere thimu ani active ani register airetu aya birauthiria mekirite ri na mundurume ciahuritwo kirauni kiandikitwo sha na gikandikwo kirauni gia thirikari cia white kuona aikari aya ni mahurite ripoti kuri ceceni cia borithi maroria uthuthurio hanyukio na ekwirwo aya mahingirwo matanagereria aikari ageruo taruru gerifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana nega muno Wangari Maria wa Muigana ni ndo ripoti iyo yaku ni ngwenda tambate kiriro hani tugicokereria kwenye ati nake mutugere wake makia DCP Rigathi Gachagua ni arukite President Ruto akiuga ati ni atirikite bururi na makiria kicigo gia gatagati ga bururi akiuga ati gicigo giki kiri ugwati-ini munene wa kuhuka kumana na utongoria muru icio tugicokereria nacio mayo rero ni mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara turacokereria thakaire gatari kuraya nä mä aka 10 rä u kuma rä rä a gakenge ka Inoro TV gaciarirwo gå kå må ciä wa Royal Media Services tå koretwo nawe mwä roreri witå mä aka ä yo 10 niä njä tagwo Nyambura wa Kabuä ngå rehagä ra kabere ya kwä itå rå ra na Magetha Smart o må thenya wa Juma tå gä kå ngå ä ra birthday ya Inoro TV o nawe mwä roreri witå no tå ragå kå ngå ä ra happy birthday Inoro TV Inoro TV itagå kå kumagwo ni Kinyambura ciana kwinyitari View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki yo ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa Views sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa Views sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Muthenya wa gatatu tariki 5 wa 11 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Miles Ventures Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Niki wahora na thimu ya Purab niko kagukwira no mbere dayari thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ne kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini riona wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiere kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo Ikarananye ne otukomono dokadige dumaine gai oteithio wa maumaga korewe kwegera ikarananie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania thio mutongoria wake makia DCP Rigathi Gachagua ni arukite President Ruto akiuga ati ni atirikite bururi na makiria gicigo kia gatagati wa bururi akiuga ati gicigo giki kiri ugwatini munene wa kuhuka kumana na utongoria muru akere mwena wa Thika Greens Jumamothi hwaini hindi yake komano kia urumwe wa mawakiri kuma gitaru-ini giki Gachagua augite ati gitaru giki ni kirabatara atongoria mekuranire gwikura kana gukura gitaru giki. Joseph Washira ni mwandiki wa Moroko mwana ucio wa Murang'a na ni uratariria Kuringana na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni ati umwe wa maundu maria matumaga rimwe gitaru gia gatagati wa bururi kihuthio bunge-ini ni gukorwo na bunge matekuranire muno kimathomo na makiria kiwatho na uguo makaga uge munene bunge-ini na ningi makahota guthioreka na ihenya ni thirikari iria iho. If the people in this room had offered themselves for election, like Gacheri, like Kagusha, like Wakili Mureu, our community would not be in the we are in. Kia na muhiano na mutigaire Raila Odinga uri arauga thengia wa gukorwo ndatwikire president ni arari na hinya muingi kiuteti ni gukorwo na bunge mena uge munene bunge-ini na macokagio kaingi ni aikia kura kwao. Party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who protected Raila Odinga for 30 years. Hamwe na ici Gachagua ukireire President Ruto ni gutirika bururi na makiria gicigo-ini gia gatagati ka bururi kiuthi-ini wa nambere. Our businesses have been ruined. Our agriculture, our tea, our coffee has been ruined.
pending bills of our people have not been paid. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka onake akĩhinyĩrĩria mawakiri na makĩria arĩa ethĩ gũgekuruhania na njĩra nene ithurano-inĩ nene ciũkĩte. In addition for going for those elected positions, do also determine to make sure there will be no rigging. Marĩtie ũũ Jumamothi hwaĩ-inĩ mwena wa Thika Greens Gatanga Mũrang'a hĩndĩ ya kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mawakiri kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na nginyagia kuma ikamba-inĩ kũrĩa makĩria mawakiri 1,000 arĩa nĩ hamwe na atongoria ta Justin Muturi na Jerry Maina mekinyĩtie. Become a member of parliament to come and defend the constitution of the day. Members, we have serious laws which have been passed without proper participation in this country. We have the cybercrime law. We have a law of capital gain. We saw that it was timely, in line with our national, in line with what GEMA aspires to do. It aspires to unite all these communities, the Gikuyu, Embu, Meru and Akamba communities. Lawyers to come in and steer this country from the tyranny, from the dictatorial and even abuse of the law by the executive. Our own cultures in their own way. So because we know when they remain peaceful and they have peaceful coexistence amongst their own cultures, then as a country we are going to have peace across board. With our cousins, we will make a government, a very strong government. And so we are Kikuyu and we are proud to be Kikuyu. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kuripoti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona cianda thaa 5 na njĩra oyo nguhĩ no rĩu ĩno tabarĩra ũrerorera ĩtagwo Inooro Rũcinĩ. Karibu sana mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ njĩra ĩrĩa yothe ũratamũkĩra nayo. Karibu sana mweri wa 11 rĩu nĩ twaingĩra mweri wa 11 rĩu twĩ November. Susan wa favorite magazine gaithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Moses Ticha gaithĩka mũno. Charles wa Sabasaba gaithĩka mũno. Wajira gwarahũrire mũndũ gwĩtwo Douglas Kaja ũcio nĩ IG. Ugacoka kajira gwarahũrire mũndũ gwĩtwo Gilbert wa Uzbreeze Lounge hara Keno na Dr. Francis Goge wa Keno. Dr. Francis Goge wa Keno gaithĩka mũno. Nĩ wagaithire mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba. Mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet arajira nyendere thukuru yakwa ĩtagwo Kanjuĩri Secondary School kũrĩa All Kalau success in their exam. Na nĩnjoe kanyaga ka nyendere thukuru ĩtagwo Gemwa Secondary School. Thukuru wa Gemwa Secondary School the success mweka kĩgeranio gĩa KCSE na kũrĩa ndagĩthomeire of course keyanagĩria kayo Komothai Boys High School ona nyumwĩke wega. Mũndũ gwĩtwo Lawrence wa kutuzia njĩra Arsenal tutige kometa Arsenal tuge juu ya meza na nye kiburi Pro Max haya atidige kometa atidige gwĩta atidikamwire Lawrence wa Arsenal ndimwĩte Lawrence wa top of the table kana Lawrence wa juu ya meza ni wega muno. Mũndũ gwĩtwo Lawrence wa kutuzia kevi harĩa YouTube channel itu ya Inooro TV. Inooro TV ni ho nginyete riu no nginya ya bei ke maundu mangi hau ngwambire na mundu gwitwo Angeorge gaithika mundu gwitwo Jeff wa PI Simon Njoroge Kiki wapu gaithika muno Njuguna wa Muthiru mundu gwitwo Jane Kafue Godi wa Kafue Mary Hector na mundu gwitwo Douglas Bogo na Faith Wairi muna hosa na waku tuzigaithika muno mundu gwitwo na ya mwisho ni ya mundu haha arajira etwa Admiral Kingori wa Magumu icio amwe ni aria mandikite ndumiriri cia kugerera haria YouTube channel itu ya Inooro TV. Kabau oe uwanja ni wako. Thank you. Mwangi wa Hirare ni atugeithia rucine twagaithika na kuga ni twakenire muno nundu wa guka igongona ria Inooro TV at 10 igongona ria ririega Peter Flores na Mugai mere ni mekire wega ni guka igongona riu ginya Jack wa forward. Thank you muno Mwangi wa Hirare mundu gwĩtwo Peter Flores na Mugai odumwe na Jack ni ndamuonire kũrĩa Sagana hĩndĩ ya Inooro TV at 10. Message yo ege Njoroge ni ya muthuri murata ogwĩtwo Mr. John Gathige CEO Olin Sacco ndamuona akoiga tugeithie members of the Olin Sacco rucine na Mr. Kafui wa Mashere wa Mashere Driving School Kerugoya ageithikire ho
kabisa no anyita Kafoi wa Machere wa Machere driving school kule Kirugoya ageithekire ho kuma kuri CPA John Gathige wa Olin Sako ninguraga de karigo dali dire Kirinyaga ga karido ya January nigwa kabisa karigo gakwa ga Kirinyaga ri ga karido ya January Ndewa kumudura ukanja thai hemudura faga cameras nigetha ukinegera ngirigana ri ndwajirie ni ukanegera ngirigana ri mwana ukio ni uhingagia ciraniro ri kamera ikona ndakurite gakona niki please remind tadirikani rakona yaciake mwiroreri tathikiriria ini ndetore irugagwo muri aira acha tikuruga ndaruga wa githinji tadirikani atiriri ndakurire ngirigana ni undu wake okay was there a promise like that one ni ndirona hendu tocio no tadirikani atiriri eterera January niguo ngari ndoria karigo gakwa ni sawa ndahandire Kirinyaga aya na kai ni mukaje thai turacokereria na magatheti mwiroreri haria hothe uri karibu sana wewe thini wa Jamhuri ona wewe nja ya Jamhuri waigwa mugambo tari mwega ri ni heho ni heho ya furaide kuria Sagana kabisa kanate yani kama udarakunegera ngirigana ndaugire gane yana ri ndiregete but no ngone aga igana o muthenya nginya cigakinya ndacoka ndoiga January ni kotara nyita neguo ndidie ngicokera January ndakura niguo irigo riakwa rigakura ningagutemera January nduranyita oguo yari riri 10,000 ona ndona ndarikania ni mundu yari 10,000 for each year worked mere bogwa ni adirikania. Can you justify? Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe na riu ni miaka 10 kuma twambiriria kunyitanira nawe mwiroreri wa Inoro TV. Nie njitagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndi mumemerekia o undu mwe na muthurimi wa mohoro guku kwa Inoro TV. Amukira ngatho kuma ngoro gitina ni gukorwo wi mwiroreri woma wa Inoro TV. Happy birthday Inoro TV. Nikenya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Zuriland Investments Limited reuni makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o havarabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors farabara ni all weather na ni gated community jirigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukahe mieri tadatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohora thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Citizen to the home of discount.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. We karibu kirathi giakwa. Princess wa baba wao. Otoria mwari wa maitu. We akoretwo agikamia keyo yothe. Ni ugwika oguo. Ihoya kuhoya Gai gwenyihirie Dukana nidere hinya wa gukugoca Ona igigakura Ugenda kwigwatura rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Hatiri odoge na mundu gwitwo Professor Kifishori Yesu tutige kona ke guku arajira atiriri ni mwiritu wake ri akwa Mary Hill Girls na ni areka mwiritu wake etagwo Prudence onake neka kigerio na kuria we agithomeire athomeire gathathini kuria Nyeri tumendithirie uhotani ari othe murarokera kigeranio guothe bururi-ini nigoda cokia ngatho kwiriri kwi muthuri wetagwo Mwangi wa Evergreen Mwangi wa Evergreen, good morning na thank you muno. Mwana uria twateithirie Mwangi no kuririkana no arathi na mbere na guthoma riu form 2 mwaka uyu ngerathi form 3 he mwana tuoire street tukimurihira thukuru ndio tiranganira thukuru iria ari no mwana ucio riu arathi form 3 Mwangi wa Evergreen uhoro ucio ni ukumenya kwetukira foundation yaku mwana no arathoma na nyandikira message ajira riu me holiday na ne agitugeithia rucine Ngai ateithia mwana ucio athome arikie ne tukamenya tugeka ama namna gani. That's a good thing na ndero ngwire atiriri Njoroge tafadhali ndugabangire mbeca icio tondu kaneyo ni ugaconoka neguo na mundira wa Njoroge ni ngarana etagwo Njoroge wa Trocadero ekoria Eldoret tondu ni marenda guthondeka kiama ya gwitia mbeca icio 50 cia Jeff Kuria na 100 cia Njoroge wa Githinji kuma gwi Kamau iria ingi cungiriria nginya Kamau gutahu undu ria mungika muru muno ne kuhe pressure ithu Kamau tutiagwo pressure Kamau tokagwo kahora koguo mutikagerie kundindika mureke thio kahora tondu ithu mundu wetagwo Kamau na ni ukutumenya ri tutitindikagiririo maundu turekagwo twike undu ucio ume ngoro-ini itu so the more you announce uria kwanira ego gutuika defiant koguo tugira gatheti-ini na ndigwiciria Kamau akang'ethe ni akireirwo muno ati no age 150 cio ni mbeca iria huthiraga weekend ria ndathie Naivasha kana ria nguthi Masai Mara cio ni mbeca nini muno he mundu urutete wira miaka 20 sawa ona icio ne ona ndirarigwo ria nguga cio no igua kiria ubuthe yani kindu kinini muno haya kindu kinini muno ona no kewitumire nitumire bia ici mutio kidamo kejugira ha haya nituthie gatheti-ini ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation iratira Njoroge yes my brother kiama kia ODM kiraigiria atiriri kugerera riu chairman wa uria marehitukirie wa ihinda ri maraigire ithuĩ ta ODM tutigukorwo nja wa thirikari marauga atiriri Njoroge Raila githe ndaragitutigire na Raila ni atigire mera inyue muikare mwe thirikari-ini riu makoiga atiriri wona gwakinya ni githurano gia 2027 na ino ni meri ya mwanya araririe na gatheti ya Nation ndeto cidonge ciona kundu kungi
akoro maga support President William Ruto ri magamu support me deputy yo akoro maga support opposition ri makami support mari deputy no ti ati makoro meja tane tuthie page 4 tondu miario no ya Dr. Oburu Odinga ni gucenjia uria ningi siasa ira ciagire gukorwo igitindikwo ningi wiki ingi one wiki ingi kana kahinda kan githurano gya 2027 nigakona maundu maingi muno mekumana na miario no irario ni atongoria umwe wa maundu macio ni riri Professor Kithure Kindikiri hihi ri akaigwo ha kungikinya handu ati President Ruto ni akoya mundu wa ODM kaigwe Kindiki witu agithinjire akaigwo ha Professor na nigukwira ndeto cia Professor ni muhoreri muno na Professor ko gwitagwo Irondone mundu wa Irondone aya kurundwo Irondone Professor waku makore Irondone ri tondu ndona nigagitioria karundwo 2027 ni wa Irondo-ini tondu harero atiriri this blunt statement ya mundu gwitwo Oburu Oginga ri could ignite debate over the future of Professor Kithure Kindiki should ODM party decide to stick with President Ruto or even unsettle the united opposition which is currently working on a power sharing formula. ODM magiwa mekurutaira na President William Ruto ri na mateterithia mauga gitekira mekuya ni giki kia DP ri Kindiki witu agithejia gakorwo ha naguo mungethaniro ri mathie kuo munakuo moga na kuo guko turenda kia DP ri naguo mungethaniro ndukagaga haya muthuri ugwitwo Oginga ri aroiga atiriri gitikiria kinini mpio mangioya no igwa gitikiria kinini yani ati hani hotwetikira negetikia deputy president haya ruo Oginga aracokira rori ciringi nditu arori atiriri niki murokirira Sifuna ni undu wa kwiyaria araugire atiriri tiganai na mundu ugwitwo Edwin Sifuna uria niwe secretary general wa kiama kia ODM tondu ari na kihoto kia uguo aroiga tondu uria Sifuna aroiga ri niguo kiama kiroiga Iyo niyo miario ya Sifuna. Sifuna was within his right to say the party has not made a position about 2027. Sifuna dahetetie Njoroge. Tondu kiama kia ODM kirio haria ha broad based. Na broad based ino ya marauga ni ya maundu 10 maria makurete maitho mone maundu ma 10 makehingio nigetha makahota gutua itua ria 2027 kuma hari maundu maya 10 na nimo maya thome na githungu taure. Maundu 10 ma ODM ni full implementation of the NADCO report. Report ya mwena ya mungethanio na thirikari ikinyanirio. Inclusivity in appointment. Gukorwo andu othe marareho hothe guti mundu regwa tigeto njagwa kinyana ni kuheana maira ma thirikari. Protection of devolution. Othani wa matura ogitirwo. Youth empowerment. Andu ethĩ maheo hinya. And upholding constitutional freedoms. Na uhoro wa gatiba na wiyathiro henetwo ni gatiba urumirirwo. Oguo makoiga atiriri hatiri handu 2027 ni irokira na maundu macio. No thirikari egekihingia President Ruto agihingia maundu macio ri ODM ni magaikara thi marore. No makiroraga maundu macio ni wega munyite haha ri. Oburu Odinga arauga no nginya magakorwo thirikari-ini ni maraumire mungethaniro mutikamona ringi ODM me mungethaniro mekoragwo thirikari-ini riu mwandiki wa mohoro wa ngatheti neto Justus Ochieng ndikanora gekite interview eno aroiga atia ni wa coalition aroria mundu gwitwo Oginga atiriri riu ri andu aya urathi kwa Ruto niki na kwina andu ega mungethaniro-ini arorio taruta Kalonzo ri marega kuruta ira na Kalonzo niki no auka haria gwetereire arajia riu ko mathuri mothe aroiga korwo ni mundu ta Kalonzo Musyoka ri ahana Kalonzo brings a strong block to the table. Nima Kalonzo roka na kamurigo kega kanyitanu ko hametha-ini ndaroke moko matheri. But we cannot support him if he's not in our formation. No tutingemunyita mbaru aikonda gakorwo mwena-ini witu. Arorio atiriri Fred Matiang'i uyu uranairwo tongoria wa Jubilee ri uramuona atia aroiga atiriri horo wa Matiang'i thome na githungu utaure Matiang'i is a faithful civil servant ni muruti wa wira mwihokeku wa wira wa muingi and a hard working man na ni mundu muruti wira nakio but Matiang'i nake Matiang'i lacks visible political muscle ati dagi huria kura cia MCA tondu gikikora lack of dare na icoka cia kioteti he lacks political muscle ugikote na political muscle ku andu ngithurwo I have not seen much politics in him ndamurora ndirona uteti thiini wake ndiramuona muteti arorio atiriri mundu ugitware gathe wa Gachagua ri umuonaga atia
tathikereria uria mundu gwitwo Oginga aracokirie uri uhoro wa Gachagua araigire atira ninguga na githugo kamau ataure. He admitted knowing little about former deputy president Rigathi Gachagua. Nie njue maundu manini muno ma Rigathi wa Gachagua. Though he recalled working closely with Dr. Matiang'i in parliament when the former interior CS supported reforms that enhanced parliamentary budget oversight in budget. No twanarutithania wira na Matiang'i rira ndari bunge na ke minister wa maundu ma thiini ria twekaga mogaruruku ma bunge megie ukuruthiririo ria thirikari irabanga maundu ma budget no cia Rigathi wa Gachagua ndimwe muno igwaroigire iriri tondu maragati wa kuraihu na kwao ri araigire maragati araugire atiriri uhoro wa former chief justice David Maraga. He's a good man, ni mundu mwega, a fine judge, ni jaji we heto gitio, but I don't see much politics in him. Ona kada murora ri siasa ciramutonya ogu haha hena andu aria kuma ruriri rumwe matare na siasa ni tamarati wana siasa ndagutindikwo arorio mathakarwa hani harari mutongoria wa kiama gia PLP wa kuma kuria Kirinyaga uria marugamite na your brother kogo ucio ni amui araigire atiriri she is tough ni ekethome na githungu ta ndio jikie wakinde haya thoma takire wandikite araugire atiriri Mathakarwa is tough ni mundu mweyomia rigid ni mundu tacenjagia murugamo, a fighter na ni mundu oe kuhuranira kihoto, but she can be dictatorial if given a chance. No agirekererio no tike ko yoterwo. I don't think Mathakarwa has the influence to capture the country. No ndamuroro oguo ri ndiona enondo cio kana ushawishi kana ndo ungihota gutuma buri wothe omwende. Ararekeria hau danori uhoro wa Ruto. Asha. Memo no mwe no ni maraiga atiri we are also free to talk to another person to geigwa maundu maria mana dikomatine katia na neraugire kiama kia ODM ti kiama kia Jaramogi. Acha kiama kia Jaramogi getagwo Ford Kenya iria riu itongoregio ni Moses Wetangula. Neraugire atiriri gutire hende ngi magakorwo me mung'ethaniro. Nerorire atiriri Njoroge niki gatumire Raila support thirikari no Raila support thirikari niki Raila saw the demonstrations were pushing the country towards instability. He told us joining hands with Ruto was the only way to avert chaos. And my brother was right. Ali sawa. Ni page 5 one uria kurathire. Kurathire mundu gwitwo Oginga naraturie ndeka cia mwisho ni aroragirio cire cige uhoro wa ugima wa mwiri wa muru wa nyina gwitwo Raila Odinga. Ndeka cia mwisho arauga. Arega ni maririe muthenya uria atanaroka gukua ri ni maritie na makiguana na makira na atiri tugacemania weekend ya kinya ri. Akure gwe gatatui. Na no matiganite na ki? Arauga makurire ta ciana cia mahatha tondu matiganite na mwaka omwe na meri eri. Haya. Igwe araiga atiriri haha nitwarire nake utuko nigetha aroke gukua na tukarikanira atiriri nitukaria rucio nitugacemania weekend kuria Dubai tondu ni ari athie Friday na ni ndarithie kuo Sunday na tukirikana na he maundu twaiguanire. That is the October 14 nitwaririe nao na akijira ndige kumaka no but at dawn muthenya uyu niguo sister amuherie the shattering news. Raila ari aya blood clot ni kenage kuyo komata thakame komata hende ya thakame yake ya matete mutwe guku Nairobi niguo Odinga aroiga no ni yahotire gutwekurwo na ndawa very strong no guku Kenya ri thakame ni ya mateire mutwe. Haya igwe hende no ndahurwo thimu hende ndekiraga nguo ciakwa cia guthi guthaka golf preparing to go and play. I almost collapsed myself na ningiaringikire ndaigua ndeto yo na tuthi mbere tadikiriria tondu ni aririkanaga Ruthi uria amwirire tondu etikagia Ruthi amwirire bro we have lost him. Tuthi page 8 Njoroge tuthi karatathi namba 8 ni undu wa mathaa ni ndeto cia kihai. Page 8 ni mwaka omwe riu kuma Professor Kithure Kindiki atuika deputy president wa bũrũri wa Kenya na atongoria matiganite ni mararia uhoro wa Kindiki makorio mundu mumuonaga atia. Wa mbere mundu wa mbere uria uraririe uhoro wa Kindiki etagwo Kimani wa Icũng'wa niwe mutongoria wa ringi thini wa bunge ya bũrũri. Arauga kuma Kindiki oya wabici ino ni atuikire ya kunyitithania andu a bũrũri na wabici ino ya deputy president
igituika ne muharine wa mbere gutindika maendeleo kuria mashinani maendeleo ma thirikari atikendeke ni mundu rataukwo wega muno ni tabarira cia thirikari na ni acitaragiria wega muno na ni muteithia wa hakuhe na mwega wa President William Ruto. Kindiki has cut the image of a national leader who listens to all. Niaroneka ruta atuikete mutongoria wa kirima ni mutongoria wa bururi, helping steer the country away from the sectarian, ethnic and divisive politics associated with the predecessor. Kwatika atiri aria mana korwo ngi waikare giturwa giki na ngwicira mierio mundu cio mearitie ni tarageria kuhana tari mundu uria tondu ragikaria gitikiwa ikarire ari rigathi wa Gachagua atiri aroneka ta Gachagua we ona kaga tare na gutinia party ya Kenya ikoro sectarian nitikuga ati nitakwiirigira gucerehura gicunje kimwe gia bururi kiikarie na kure siasa cia ukabira nicio mworoiga ti mundu ucio ni kimani wecio mworoiga akiurio kindi kia hana atia mwaka umwe munini mutongoria waria anini thini wa bunge ya bururi Junet Mohammed araugura Professor Kindiki nionanetie uria gatiba iria twinayo wira deputy president ufati gukorwo uri uriku is to remain loyal and support the president. Haya mundu ngiroririo uhoro wake ri ni mundu gwitwo Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot araugira Kindiki so far so good ni aratindika maundu ma thirikari na njira njega. Governor wa tene wa Meru Kirito Murungi araugira Kindiki will go down in history as one of the best deputy presidents the country has had. Compared to his predecessor. Niki maragitinda maicoka na kuthutha. No nginya mundu aringithanio. Okay. No nginya aringithanio no ri ungi. Compared to his predecessor and his divisive politics of shares and ethnic bravado. Ino andika uguo. No igogwe ya. Ni mwandiki. No aiga no mialioni yao. Ni uria Kirito Murungi. Ni Kirito Murungi. Ni kota guthikagiriria. Ni ndathikiriria. Former Meru governor reke thome ringi. Former Meru governor Kirito Murungi uria warwiriire wiyathi utwe naguo wa keri ni umuwe Kirito Murungi kiri orunjeni said Professor Kindiki will go down in history as one of the best deputy presidents the country has had. Atani agotuika ta one of the best kana mundu ya deputy president ria mwega fio bururi uri wage compared to his predecessor and his divisive politics of shares and ethnic bravado. Akiringithania na uria wari mbere yake waragia uhoro wa uteti wa kirima. Nominated MP Sabina Wajiro Chege said Professor Kindiki is the DP President Ruto needed. Ateo niwe munini wake munini wa mutongoria wa bururi Ruto afataraga munini wake ohano. And Kindiki would surprise many who think he's politically weak. Na Kindiki ni akamakia andu aingi muno aria mareciria ati Kindiki dai na kire twero dai na urito wake uteti. Fire see fire. Ni akamakia andu. Fire see fire. Noma see noma. Noma see noma. Fire see fire. Na rangenirie tondu riri na ni wega kuga uguo. Ero tondu eragwo fire see fire ya kunyirurio ni arami adopt na rega ni kuhudira. Haya Mwangi wa Kiunjuri Mumbugu ari kipia iseraguire kuma rira Professor Kindiki oire wabici iyo thirikari ni ahorerire Njoroge. Na thirikari ni hota kuheana na murugamo mwe murugamo wayo wa maundu maria marahutia a Kenya. He has stabilized the government. Thirikari ni ahorerire. Koguo rira Gachagua ari ku thirikari yari ki? Tikiwe no miari ya togoria. The government has stabilized kuma rira Kindiki oire. So before Kindiki thirikari yahanaga atia? Okay, good question. Ni akanya magitwira. Haya no rugara ni rigoda guthoma ri ni atiriri Kindiki ni araji kuheo ni heto gitio muno thini wa cabinet kana ndudu ya ma minister na ati ndungithie guthie ndudu ya ma minister utehariirie. I call you are not fully prepared. Do not dare. Yes yo muratu ratenda kugwetwo ritwa. Tondu akuragia ciuri agutindikaga agutindikaga tora tomatindika moka haha. Haya tabecoke hanini page 7. Arafu kuratuika atiriri kuma Kindiki oyari ni ahotete kuhoreria riera ria kiuteti bururi-ini rigathiathia thi na andu aria maigua ta mara hinyiririo ta matiganirio ni thirikari riu ni maigua mari party ya thirikari. Koguo utongoria wa Kindiki ni utongoria mwega na ni mundu muhoreri ti mundu wi toko na ngui. Nende arataingi muno matwarithagia nduthi. Ona nende ota ndungu wa haria Kirigiti. Ndina solutions nyingi hetwo ni andu anduthi. Koguo ngithoma rugano ruru na riguo nirathoma rwandikitwo ri. Ni hete gitio mundu atwarithagia nduthi. No kuratuika atiriri sector no ya boda ri ni gomeirwo ni andu amwe oru
mehithanĩtie ta nduthi kwa nduthi no nĩ mĩkora kũratuĩka atĩrĩrĩ Njoroge nĩ kũragĩa na ũhoro wa kĩndũ kĩretwo wagi wa watho na kwa kũrũmĩrĩra watho mob justice na kĩndũ kĩretwo deadly retaliatory attacks icio nĩ ndũ kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marĩhagĩria mũno mahĩtĩrio rĩ nĩ marerĩhĩria kwĩna andũ marerĩhĩria ũru na njĩra njũru mũno na gwatuĩka atĩrĩrĩ nginya no ona kũgeretie gwĩkĩrwo watho mũritũ wa kũmoha tondũ amwe nĩ mohetwo nginya mĩaka 30 rĩ no kũrathiĩ na mbere na ũhoro wa ngari gũcinwo na andũ kũragwo nĩ ũndũ wa tarĩu rĩ tarĩu kũrĩa Vihiga rĩ kwa Lindi rĩ in Rwanda a 14-seater matatu was torched after its driver reportedly ran over a rider on the Kisumu Busia highway macinire matatu njerũ macoka kũmenya nĩ yao ĩrĩa heire ningĩ kũndũ gĩtagwo Madogo kũndũ gĩtagwo Tana River rĩ a suspected motorcycle thief was lynched and burnt alive, a chilling example of instant justice meted outside the law Naona kũrĩa Thika Makongeni na kuo magĩcina ngari ya mũborithi yani o mahutio rĩ moĩ kũhũthĩra hau witagwo instant mob justice watho wa Django Street matire rĩrĩ reke twaria aca matire ũguo andũ nduthi ti othe nĩ amwe rĩu andũ ataramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ marauga atĩrĩrĩ thigari nĩcio rĩmwe ciĩkaga kahora ciagĩrĩirwo kũguthũkaga na ihenya mũno rĩu ngari nĩ yacinwo na nĩguo ĩroneka tarĩ guo rĩu mũtino ũndũ ũrĩa ũrĩkagwo nĩ ngathĩti ĩrĩa thiĩte na mbere na kũgeria gwĩka ũthuthuria haya na inyuĩ community nĩ mũkwenda na inyuĩ mwe community rĩ mũteithagia atĩ andũ nduthi nao andũ nduthi rĩ nao manyitwo mena mahĩtia rĩ mahũragwo na magacinwo rĩu nona rĩu it's two way rĩu andũ nduthi nĩ mekwenda gũprotectwo nao maprotectane na maprotect property ene nĩguo ũngĩrũga mapage 6 hanini rĩ andũ no marathiĩ na mbere gũkua kũrĩa mũtino-inĩ wa ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa Elgeyo Marakwet kũndũ kũretwo Chesongoch kũrĩa Elgeyo Marakwet County nginya rĩu gũkuĩte andũ 26 na andũ 25 matiramenyeka kũrĩa marĩ nĩ mbura ĩraura nene mũno ũkagĩa na matuĩka tĩri wakuaga nĩ mũhũthũ mũno arafu hendi agakwarĩmirwo mũno mĩtitũ rĩu tĩri ũcio nĩ watuĩkire mũno na mũno kũndũ kũretwo Embobut na Embolot ward na thirikari nĩ ĩragĩkora othe ĩngĩhota gũteithĩrĩria andũ acio aitũ rũgama page 10 Elgeyo Marakwet rũgama page 10 page 10 hena story igĩrĩ story ya mbere nĩ president nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Western na arakĩhĩrugũria mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere na rĩu ningĩ nĩ marereirwo indo ingĩ makĩria indo cia makĩria ma bilioni 2 bilioni 21 bilioni 21 kũrĩa Kakamega na Vihiga aramerĩire maũndũ ma 21 billion ciha ikumako that's a very good question hau ka ndori Gachagua na Kalonzo nĩ mararĩ na kĩgomano kũrĩa macemanĩtie gũkũ Nairobi kũrĩa Thika Greens na macemania maraigire atĩrĩrĩ atĩ nime kũnyitana na manyitana megũkona kura milioni 12 Kamau niĩ ndĩ wa fact nĩguo tũngĩrora ndari cia gĩthurano kĩrĩa gĩokire gĩa 2022 kana kĩrĩa kĩrĩ gĩa 2022 kura andũ arĩa registered aikia a kura mwena wa Ikamba-inĩ rehe nĩguo njĩke mathabu ũkwenda gwĩka mathabu Ikamba-inĩ nĩ 1.6 nĩ kĩndũ 1.6 aya no nyandĩke tu 1.6 million votes Ikamba-inĩ reke ndore kana negotiation gwa Gĩkũyũ reke ndore no tũrĩ harĩa ũraruta mathabu macio registered per constituency per county na per constituency eho ũngethie kĩrĩa ũngethie kwa IBC register yao irakwĩra atĩrĩrĩa ngo nĩ county na kura cigana na sub county na kura cigana kana constituency na kura cigana rĩu cia Mount Kenya ciothe ũngĩcitara nĩ kĩndũ kengũhe per county tahe karatathi tu please ngũhe karatathi na tigo gwatha na tigo gũkoma no ĩga tũgakoragwo twĩ factual tũtiĩ kana kura ici milioni 12 twandĩke cia Mount Kenya tũgũtara kunako Mount Kenya njoera rĩrĩ twanjie na Nyĩrĩ Nyĩrĩ mene kura cigana ciaku andũ arĩa meyandĩkithĩtie by 2022 rĩ arĩa kana rĩu register-inĩ rĩ 481,000 kana icio ciana kũ igũrũ ndiratara magana maita wanu rĩ haya tũthiĩ Mũrang'a Kirinyaga nĩgetha tũthiĩ na namba 019 nginya 022 Kirinyaga nĩ andũ igana 376 376 Mũrang'a 620 620 620
Kiambu Muranga kwena andu gokira Nyeri hakuhe dabu. Haya Kiambu ule ina 1.2. Yeah 1.2. Kiambu ina kura nyingi gukira Nyeri Kirinyaga na Muranga inyitanite. Kiambu is a region. Kiambu is a region. Haya Kiambu ina 1.2 million voters. Ogera cia Nakuru 1 million. Haya na Nakuru kwa governor ke milioni 1 wago milioni 1 milioni 1 na 263 cia Laikipia 263 Ongerera cia kundu gwitwo Meru Tharaka Nithi na Embu ri Meru Tharaka Nithi Embu Meru ni 772 thereabout Meru Tharaka Nithi ni 231 231 na Embu ni 334 Embu 334 Nyandarua koriganiro Nyandarua ina dina kwenda 361 Nyanda yasha dona jera cia Nyandarua 361 icio nicio kura irio ngiuga cia Mount Kenya ndicitare ciothe kia tutare macho tatue haha ataraga haraka oyo Mr. Gashagua's team can mobilize 8 million votes while mine can bring 4 million votes. Icio ni cia Kalonzo araiga ukana 4 million abiatige agithe jinyitirira Kalonzo arauga ukana 4 million Kiambu ni amakia Kiambu ni region Kiambu na Meru na Nakuru cingekuhe kura ri umenye cio ni 2 million 2.7 2.8 Kiambu Meru na Nakuru Kiambu Meru na Nakuru iko nenda kurugama giturwa gia president uhote kulock Kiambu no lock Nakuru no lock kundu gwitwo Meru soke lock lingi Kakamega tiga ndore Kakamega ogithia na mbere ndore Kakamega ina ki Kakamega ni cio kure ciothe ni ndacitara cioka 5.6 million 5.6 no Gachagua iga ciothe araiga Mount Kenya ikumuhe 8 million ndokireka ru nyongere ci kabaini ni 1.6 1.6 million irucio they go ka 7.236 atiriri Njoroge atiriri Mr. Githinji na ndo tutitarete andu na Nairobi na rege aciage pockets koguo ri hari kura milioni 5 iria cina Gikuyu ri Kiambu na Nakuru ne nuthu ugeta kwera kura ya Kiambu yothe ikuhe yothe na Nakuru ikuhe yothe na Nairobi Gikuyu giothe gikuhe wina kura milioni 4 kareke ta goja tabe utige jwe county iria cigikuyoki haya Nyeri Kiambu Gikuyu fiu Nyeri Kiambu reke Kiambu 1.2 anaisi ngiri magana mere no utige gutarauga ni andu aria mokite agucera aria marutawira kuguga 1 million haya Kirinyaga Muranga ni kurikia turarikia Muranga ujiria na ndoigana 620 Muranga ni riruta mutongoria haya ndenda county na Nyandarua 361 aria mena kurage ko pure ni milioni 3 million haya turikia na riri turikia na page 18 tuthi page 18 Mr. Njoroge ni dige ukararia Kamau maona ni ndaugira diga ukararia by the na niko gwethera bicio ciaku mutiga utinda mukinjira o ruci page 18 Muranga ri ino ratongorio ni Kang'ata ri ho ndona horo cio how Muranga is growing rural economy with smart towns Muranga Njoroge ni cenjetie nega cenjia muno na kindu kiarehirwo ni governor Irungu Kang'ata kireto smart city kuma mweri wa 5 mwaka wa 2023 to center tuingi tutauni tutunini twaicagini ni tucenjetio muno kwitukira mibango ya kiriu ya waki wa town icio kuria ugukoranire kirwo rami igekirwo kaburo drainage igathondekwo wega gugathondekwo matawa na gwitikiria andu a biashara kuhura biashara mathaa maingi ugithi town nyingi cia kuria Muranga ikuria matura-ini kuria thiini ni gukora makiria ma project 35 ni cirathie na mbere kuri muthenya wa Friday governor Kang'ata ni ahirwo kiheo kinene muno kia ukuria wa matauni kireto the County and Towns Excellence Award 2025 no ririkane Kang'ata no eriga kuheo kiheo kingi kuria Uganda Kang'ata mutika muigwa wa kanatua no wirareka atia
na iraruta mena governor Kimani wa Matangi ndukamaigua ciaca-inĩ ici baba umuthenya nĩ wĩra araruta tarĩu ũngĩthiĩ rural centers tũtaũni tũtũ tũnini na nĩ mũndũ ũretwo James Mwangi ũraria iria tene ciatũraga ndoro iria tene citarĩ matawa nduka ciahingagwo hwaĩ-inĩ thinacara ũmũthĩ ona nĩ gũtiga ngari yaku Mũrang'a na ndĩhutio nĩ mũndũ nĩguo ũmũthĩ nĩ ũkũhota kũruta wĩra nginya ũtukũ ũrĩa ũkwenda tondũ ũtheri nĩ mũingĩ mũndũ ũtwarithagia taxi ũretwo Lawrence Mwangi arauga inũkaga wega na ũtheri smart city ici smart towns nĩ kĩndũ kĩega na maũndũ maya nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo by the maũndũ marĩa ũyũ nĩguo wĩra wa governor Njoroge Taigua garbage collection has improved woi wa takataka kũrĩa Mũrang'a wĩ sawa rĩu Uncollected waste once kept customers away and threatened our health, but now the system works. Ono mũndũ ũretwo Peter Kariuki ũkorwo na nduka Mũrang'a taũni. Andũ a nduthi ona nĩ magunĩkĩte mũno Peter Macharia nĩguo aroiga. Na riga kũndũ taũni rĩ igunĩkĩte mũno rĩ nona maragwa Kabati Kangarĩ Kangema Kĩrĩa-inĩ Keno na center iria ingĩ nĩ igunĩkĩte mũno na mĩbango ũcio wa smart city. MCA wa township ũretwo Charles Mashigo na ndemwe Mashigo arauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma Mũrang'a ĩcenjie ũguo rĩ nĩ tondũ wa devolution nĩ ũtongoria mwega kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa kũngĩ kũraga gũcenjia nĩkĩ Mũrang'a gũgacenjia rĩu nginya andũ a Mũrang'a nĩ marahota gwĩkĩra kanyamũ mũhuko makarutĩra wĩra kũndũ gũtheru environment njega biacara ciao igakũra no menya governor wa Mũrang'a arutaga wĩra na eminent no menya muno eminent persons andũ makũtĩĩka andũ akũheo gĩtĩo koguo na bũrũri no kũrĩa andũ eminent mangĩnyitwo rĩrwo na marutithanie wĩra Mũrang'a nĩ ĩracenjia mũno Njoroge Mũrang'a nĩ kũrakũra na rĩti nene mũno ũkĩringithania na gũkũ kũngĩ gwa Gĩkũyũ na tuona Mũrang'a ũkoragwo na kura 600,000 ma twendi Mũrang'a kura iria ciĩkuo nĩ nuthu iria ciĩ Kiambu. Kiambu is a region. So it's not a region, it's a county. Kiambu nĩ region. Tũgĩcokanĩria na ngathĩti ya The Standard tũgĩcokanĩria na ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kũrambĩte kũhingwana ta bũrũri wa Tanzania wahingwo na kũhingwo nĩ kuga kwamba kwaninwo internet wacoka gwekĩrwo curfew kuma hĩndĩ ĩyo kũrekwo maũndũ macio jeshi la polisi na thirikari ya kũu nĩ kũraga ĩroraga anake nĩguo ngathĩti yandĩkĩte tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno mwĩrori icio ũrona mbica njirũ icio citakĩrĩtwo rangi anake makoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩretwo Tanzania Massacre. Very sad, very sad. Wow. Uyu ni Makothe Films akiandithiria Inoro TV. Happy birthday. Magikungwira miaka 10 yomemerekia. Happy birthday Inoro. Ndikorwa na sauti ya kuina no sauti ya kwane ngatara no kumugonda ale. But all the same nirauga Inoro TV happy birthday na mukinyero wa bau mutumete ritwa Makothe rimenyekana nthi onthe na bururi wonthe mugatuma Makothe Films imenyekana nthi ngima koguo nirangwira happy birthday mukithie na mbere gukungwira miaka yenu 10 muturutete barasha na tuthiete barasha aria maroragia Inoro TV mukinyere wa bau Inoro TV itago kokumago ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Safi, niĩ ngũrakaraire mũno tondũ ndĩrathiĩ na ithuĩ mũkawa-inĩ wa Marua
Rĩu no wĩtĩkĩre gwĩka ũndũ ũhana tarĩ ihera. Ũrĩkũ ũcio? Rĩu ũmenye ti amra aramenya atĩ gwathimũra kuonanagia ũhiki wĩna thĩna. Ti mami wao wĩna thĩna, ũhiki wake wĩna thĩna. No ningĩ ona ngĩendaga ndingĩgũteithia nĩ tondũ cira ũyũ wa mũrataguo chief ndũrehetwo ceceni-inĩ ĩno itũ. Nĩguo kwĩgĩra na skiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku, hihinya *860 *419 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Yes, hatiro doke kama uniko jira gatheti ni ya The Standard. My brother, ndaugire ndigagukararia. Na gatheti ya The Standard irajiria na ndeto atiriri. Aikoro mwarimu Julius Nyerere no arioke omuthi. Agika atia. Aririkane acoke one aririkane bururi uria akite na ideals kana maundu megi uhoro wa African unity. He agiamba komaka. Tondu bururi wake wa Tanzania ohana muito wa arari. Tondu bururi president yo wa mbere gukorwo kwanja ari mutumia, the first female president. Hidi ararwagirira kuingira rita rya keri kana riu akigena own mandate. Riu guthurwo tondu kiu kenge ni gutigirwo. Kiu kenge ni gutigirwo. Thakame irathereraga tarui kuria bururi-ini wa Tanzania. Woi mwathani. Bururi wa Tanzania bururi uturite na thayu. Koguo kuretwo wi thayu wo hinga. Bururi uyu urambire uratigithukanio na thi yothe. No ngeni na internet ungihinga internet no eheria bururi ucio no isolate bururi wa. Uguo ni uhinga mutheri ukoragwo bururi ucio magitwe gore methayo. Cut off from the world during and after polling, Tanzanian endured what rights group now describe as a bloodbath. Njoragano yake mumu urahanaga muito wa arari mwiroreri andu moragitwo muno bururi-ini wa Tanzania. Ireto Tanzania massacre. Wanaigua massacre ni andu kuragwo marutitio na hamwe. Page 5. Uguo mutongoria mutumia no eke maundu ta maya. Wa mbere kwanja ni njugaga atumia metha. Mutumia uyu aragia atekwigumira na ijoroge nguri ri hindi andu mekuragwo ri president yokagira ha. Ndwe ni agire gukumithia. President agire gukumithia na kugiria acio maroragana. Ruo ni aritie ibaithe na witu akirete niguo gathithia rigo nake ni akirete na witu ndari araria ndeto ici cia Tanzania no na tondu taru he uratengeria kuga he uratengeria ku congratulate Samia arika mundu ramashiranaga na Raila Odinga githurano-ini kia African Union Commission okireirwo chairman wa AU yarerirwo tumia we no uratuma nginya andu moragwo we no kaharia cia Tanzania etagwo atia muthuri ucio etagwo riri etagwo ati ucio woire kuga Mohamed Yusuf etagwo Mohamed Ali Yusuf ona mathakaro wana Kalonzo Musyoka gwitu ri na muthuri gwitwo Kibwana ni maritie uhoro wa Tanzania maragwa utirari githurano ku gutia githurano mundu gwitwo Samia acindanaga na Suluhu. Let us be honest niguo gwatwikire tondu no riu ha hena gathina kama una kari kwa githiji wa mbere mawatho ma Tanzania tofauti na maitu ma githurano na ucio ni bururi unge ti uyu mawatho ma maigite atiriri mutanaingira githurano-ini ni musainaga handu we ugetikira gusain sheria za uchaguzi riu mundu gwitwo ni aregire Tudulisu na ucio nge wa Mpina eto Mpina maregire gusaina koguo uyu agisaina disqualify riu nare masainire ri magitwarana riu ha legitimacy is questionable ni tondu riri taru ri twaritie mari ti president legit tondu riri mung'ethaniro atakiriho ningi no uri waigua acindite na 97% ndore kuga 97% ndore kuga hari andu 10 andu 9 tamenya mara ari andu milioni 37 aragire kura milioni 32 cio hakwetu othe tondu kule ni kuri kiama gia CCM ni kiendetwo ni ta kia ANC kule South Africa no riri hindi ya weheria mundu wa Chadema na weheria mundu wa kiama kingi gitagwo Wazalendo acio Mpina na acio gwitwo hatire githurano hau riu meguteithio no na Kofi Annan ni ahurukire
riu kama mediation no nginya yoneke tondu ndirona ona ngithikiriria andu aingi aria nginya Chadema kiama gia Chadema kiraigire atiriri gitiretekanira maimirira mau maratangathirwo. It's a sham. Taruka tuone bicha page 8 ya Korea Marakwet. Elgeyo Marakwet page 8 wone itweka uria rirahanekire uria nyumba njoroge iratindikirwo ni ndoro. Ngai. Tajira we kundu ta guku ugikara guku kianda ukona gitoro kiumete na rugongo ndona wigu atari itweka mai moka atari ngwa one bururi ukenyuka ukona giokaga na wewe haria kianda na nduru ndungika tonona maundu ma thenema ine no ugakemenya ni kwa actor market to batman ni maundu maronekire ni andu acio no tamare makoria andu kuria mai mahiu guku kuretwo Chesogoch area Marakwet East Elgeyo Marakwet County mwiroreri uguo niguo kurahanire kwagĩa na itweka riroragire andu 26 andu 20 matwekaine kuria mari na family 200 wa githiji itire na waikaro. Kuma 1960s, hundreds of residents have been buried in a series of disasters triggered by heavy rains. Kuma 1960s, buregi uranene no nginya itigayoraga andu kou. Matigithamio metherwo kungi. Mathame. Kugu gitwike gukihandwo miti. Kana gwakwo dam. Nona dam cia kuhold mai. Haria mai marageria tondu of course mai kuria mageragira. Na ni uru muno kwanja gukorwo akite kundu kwina mai kana handu njira-ini ya mai. No igua king'oki giki gikoretwo ku kuma 1960s. Tarora nona ha makite. Hani haroneka ni haina mwe ona bica ni rakuonia etiguo. Kundu kuria mai ona moka ari chances cia mai kugera hau moke magereire micini no ya andu makite rich. Very high. Yeah, very high. No thirikari rauga ni rageria ria othe ngihota guteithia andu acio kuria Elgeyo Marakwet ni andu a bururi witu wa Kenya. Uria biraro irutaga wira ni irorio ni handu mara question senators ni maroria KDF nikimuka nginya kuita maira magire gukoma kirutwo ni andu ni raia tinywe tondu taru uri kuracika KDF ri ni kwacho kiruta maira ma public infrastructure development wa kama farafara na kinake no taru Marsabit senator gwitwo Mohamed Chute nona Chute aroria atiriri he's seeking a statement regarding the trend of national government to involve KDF in implementation kuhe thirikari no ari kana na hindi ya uhuru ni kwari ugwe thirikari kuhe maafitha biraro mawira neguo tondu karaiga atiriri taru senator wale wana rokogwitwo Ledamole kina raiga atiriri it is important for senators to note that what KDF does is legal and that the military would not get in what is illegal. Ni wega kumenya ati wira uria urutagwo ni jeshi ya Kenya KDF irutaga mawira mari thini wa watho ni hinya muno jeshi irute wira wija ya watho koguo uria mareka wira uria mararuta uko thini watho tariu ngirora ri njorogeri jeshi ingene okaundu ikeri ukiona gakari kana ihenya muno na gakarika wega na nigekikaga wega one riu morio ki marahurwo ni kena niguo mandu ya mariega ukoria atiriri no hotaga guthi guthuthuria uria marekire tariu iko nio marakire barabarari procurement ikagwo atia Desa. Nani taru taru iko ni moka kwa barabarari ukamenyeka marihirwo atia na maihuriria atia ni mokire makihuria tenda njorogeko ndaga kwa barabara ya haria haito taru ni njuragia barabara ya haria Ngemwa na hana ndoro gavana wa Kiambu tafadhali andu a Ngemwa ni maranduma nona haria hangangira guthie handu hetao kibabu barabara ni njuru muno rugitanjira barabara te ngine ngerwo jeshi ya keri ni kuihuria maihuragia procurement kana guthia ni cicire irori ndio ri hathia no ni matige kuingirirwo njoroge page 10 hena ndeto ciraumira haha cia President William Ruto ni arire IDPs mugoda kuria na Ikuru mugoda uretwo kwa Ndonga waika magana mugwanja wa 50 na akiuga family magana kenda ri ciine o mugoda ucio cianjio turo no rikura tuka mugoda ucio ni kuretwo na ngucanio na andu acio matie marahota kuingira shamba-ini o maheirwo ni President William Ruto na ni tondu riri mugoda ucio na cira toguo wa gweta na cira ucio ri ukoretwo magoti-ini kwa miaka mingi muno tondu kuratika atia mugoda uyu ri ni kuri mundu itagwo we ni Ndungu Njoroge homestead na 70 acres surrounding it hena another 200 acres including coffee plantation hena Philip Kamau Njoroge na eka magana meri Mushono wa Njoroge na eka magana meri 8 daughters each receive 6.2 nona hena mugoda koragwo na hena cira mugoda wigi nginya horo succession yes na kuratu kathirikari ni agurire mugoda ucio mwaka wa 2011 na ikiriha milioni 97
ukagathie hau niguo ndariguo na ngona ri wega tutigana ndeto icio ndiko cigotini na ni cira igotini ni ndiuragira muno ndiko ndeto icio cigotini na ni mugunda kwoguo horo cio acambe ya ndongari tani twehere hau ihenya muno tuthiete page 16 cira igotini tigana ni kwa ndeto cia migunda Njoroge ni migunda macira ma migunda tathi page 16 Njoroge tathi page 16 ana wageithio ni Kawajiko Mweshimiwa Kawajiko wa kuria Kiamba ndageithika Kawajiko Kawajiko na ikia riri na ikia ngeithi kuma kuria Kiamba Mweshimiwa Kawajiko ithu ndumwe no Kawajiko ka aya na UD na tugeithia rucini thengio Mweshimiwa Kawajiko kuma Kiamba kaja ri uyu murata wakwa munene wa borithi ri araugira muingi mutikagerie gwitio ona ndururu ati nigetha muoyo gwa borithi na menya borithi nimekuana kuma mweri 17 mweri uyu ndukagerie kuruta mbia tuoyo gwa borithi please. Inspector General of Police Douglas Kaja is warning the public against dishing out money ahead of the planned recruitment exercise. Kwena andu marorura bururi uyu Njoroge makihenanagia tene National Police Service makihenagia mundu atene gukuithiria mwana gwa borithi rehe kindu mwiroreri ndukageri kuruta mbeca ati mwana uyu gwa borithi ndio gagutariria ha borithi maroya mekuya makurutu 10,000 one andu 10,000 ni marandikwa ira ni kwa thigari tondu United Nations irauga atiriri muthigari umwe agirwo kona andu 450 nonyita mwakinya andu 450 taru kuria Njoroge kwa New Estate area rife ni mwagirwo ko awa andu 450 muthigari umwe riu tondu mekuya andu 10,000 kwena andu marorura matura-ini magikonagia ciari ati Njoroge ndia ng'ombe no Kamau aku tumwithie gwa borithi tondu agire ati kugira gwa borithi kundu metagio nginya 300 per person riu aceri marendia ng'ombe makendia mugunda makendia indo ati nigetha mwana oyo gwa borithi ndukahenio niguo Kanjoiga munene wa thigari we mwenyewe ni ari akwira ndukahenio mu Kenya urute mbeca ati mwana waku oyo gwa borithi. Please. Mwanake ni nda kuingira gwa borithi ona tiga gwindoke gia muciari kuratuika atiriri those interested in are required to download and fill application forms uthie mtandao-ini woe form umeihurie which they will be expected to avail alongside original copies of the academic qualifications on recruitment day. Muthenya wa recruitment ni mweri 17 mweri uturi tandorera kalenda gwakwa muthenya uriku ni mweri 17 November ugakua maratathi maku mothe ma githomo na ka form kau waihuria warora waruta kuria mtandao-ini waihuria and of course ugikorwo na gibande gia bururi mweri 17 gwakorwo kwi Monday tiga Monday no roka iri ingi ugathie nacio haria haroyanirwo na ngociria ni wega tutumirwo ni kuroyanirwo nigetha tukumatangathira tukumatangathira wabici ya Kaja tutumire ini kugukoyanirwo nigetha twanirire itiguo yes na kukorwo na waragania Kaja na niria mbere marandikwo kuma Kanjoya itiguo riu no uyu ngiki ni kigeranio kinene muno kwi munene na reke ngwire umene kwendu meriragiria taru ri hindi ndiathire twana turari Thanksgiving handu ndathi ngigwa twana turagio kana twana twa PP1 tutunini twa PP2 turagio wenda kwanene ha ukenda gutuika ki he kamwe ndonire makaigire gakenda gutuika muthigari kana miaka kindu mugwanja riko karaiga gakenda gutuika muthigari umenye nginya hakiri ciako ni cienje gwe program ta muthigari riu kau no gagatuika regional command no hoe ngai mundu othe wira uria ukaingira taru ni wira wa media ri na nikiona ngiruta na dedication na diligence ri na nigeragia muno gutigirira I remain as professional as possible ni tondu wira tira kuringiririo tiwira ndahiro ni ndengagia gwatuika uguo na hindi nguona na tondu ni thwe first critics andora matiragira niyo first critics riu ni ndenda itari mwandike ri ndonaga andu angi makihitia ugithii wira uria wandikirwo kana ugithii wira uria wendete ri mundu ni arutaga na njira njega ni arutaga wega tu anga kuhe mwana ke wiriagiria gutuika muthigari agioka hau na akorwo ndakinyitie ena igego rimwe riumu na ni eregerete niyo mwe agiko ni endaga turandika thigari niki turandika thigari tondu amwe manafuto wira haya angi magatiga wira
age makaritaya ona horo wa gukua na age makagia nguraro cia gutura me wira-ini koguo kukoneka gwa borithi kwina mathenya maingi muno nikio kwanirirwo ni gukwandikwo thigari ngiri 10 he mundu urathiite arenda ati kanja akorwo tu okurugamira undu ucio igoti rirarega riroiga wabici inspector general nio ina hinya wa kwandikana gwa borithi andu ngiri 10 no meokorwo makiandikwo wira kuria gwa borithi tukwamba uthi page 19 na ndaugire ndigagukararia gatha coka tuthia mwisho page 19 kuria Kirinyaga Kirinyaga ni kwega muno Njoroge na waigwa ni ndathi Kirinyaga ukaetekera tuthie Clean fuel brings a breath of fresh air to over 6,000 Kirinyaga homes. Makiria ma mĩciĩ 6,000 kuria Kirinyaga ni makoretwo makihũthĩra free gas cookers ira makoretwo makinengerwo ni county free gas cookers na makahota kweherera uhoro wigie ki uhuthiri wa makara na gutema miti ni ndwango thirikari ya governor Anne Waiguru enyitanĩire na locally led climate action ni marenda guteithĩrĩria uhoro wigie riera na njĩra ya guthima kiheaga andu free gas cookers tado maraheiro meko ka gas karagetwo kameko niko maraheana na mahenite 3,400 cia tuhu undu ria tumatiriri na nimeko yana ingi 600 kana mahenite 600 last year by last year na watu niranyihanyihia riri ugima wa mwiri guthuka kurwara mirimu iria imanaga na uhoro wa kuhihia riera rina giko na ni tumite andu ingi muno makwini ndu wa pneumonia na mirimu ya mahuri odo mwana cancer ya mahuri atumia aya marauga riu ona kuruga mundu arahota kuruga na ihenya ukarugira irio ciaku handu hatheru na handu hakire na ugima mwega na ndakora haha kumbe hindi ria waigua riko rina thina ri nui ni muno mahutagio ni maundu ma riko ni atumia na ciana tariu Njoroge wiriga riko ri tene oikarago hau dining kana sitting ukarehero irio guti andu ucamonagia na ndogo koguo mundu ro affectagwo muno ni ndogo riko ni mutumia na ciana to nio mathia riko na ndogo ndiukaga wega icoka kamathukia uguo twa njira ya kuhuhia na kamarehera mirimu tatoiga horo wa pneumonia mirimu ya ngoro na mahuri mao magakona thina arafu ni maraturenia andu muno horo wigie kumenyerera maria maturigishiria na riera programu cia tumia cirathi na mbere kuria Kibigoti Polytechnic koragwo ha Kibigoti ni jwe harieri Polytechnic Kibigoti nditi waitoka kia ngwasi kune Kirinyaga no na kundu kuria magava na mahoreire no wira urarutwo Kirinyaga Murang'a na Kiambu na Naikuru haya ugithi back page ri nikora ni ihenya riraria New York Marathon muthenya wa ira nona mwanda mwe gatagati etao Helen Obiri ndamuona ndu akuhota ihenya riu na gwikira record njeru ya ihenya riu ri kana gwikira course record tarara ararire bia cigana hu andikitwo na gathiru ka ararire ciringi milioni 19 na ngiri 300 icio cia rathukumi muthenya wa ira milioni 19 na ngiri 300 muthenya wa ira mathaa maigana meri na dakika 19 mathaa meri na dakika 19 arari na ciringi milioni 19 ni kiheo kirathimo kinene congratulations to na nobody no na guga thiti andikite wega no one does it better than Kenyan gwa kinya ni mahenya rekete the other ni koragwo turutire ngofia especially mathako mahenya metagwo middle and long distance naguo yes good kwicira tukinyie gatheti hau mwiroreri nigatha Njoroge ugia na hinda na mugeni na ni ngucoka thutha ucio ona mugeni tukiaria uhoro wigie waigithia we mugukorwo na mundu witagwo Frederick Kahura wa Golden Dreams ucio ko memerekia murihire ni urandigana muthuri witagwo riri Lawrence Karaja ni wakiri kuma kuria Naikuru ni wakiri we gatu tukora maundu megi horo wa mawatho megi horo wa mwathanire na mawatho maria makiri ku mamwe merega kuhitukio na mangi maingi na impact yamo kuri muturire wa itu atiriri Lawrence Karaja ri wakiri Lawrence ti mugeni hari nie ni mundu njui mundu mwega muno akuma kuria Naikuru kiria kite ri tutieregaine no ndamumenya na ni wekaga muno ni kundehera
murata ucio witu wa kuma kuria Naikuru. By the way, mutirega gwita andu na Naikuru muturite ha Kiambu ndike twagita Eloise Karanja wa Naikuru no ageithio ni riri no rikana mundu etagwo Shiro wa Shiro's Pub Shiro wa Shiro's Pub ai atirire ko ngeithio nani umuthi ngene thank you muno Shiro wa Shiro's good morning Shiro wa Shiro's Pub miaka mingi muno uri okuo wega Shiro pub no ituire ni miaka mingi ucio ni shabiki sugu wa Inoro no na riu araigwa shabiki sugu shabiki sugu good riu ni tha muna nuthu wa githingi ngetekeria jehere haha nigetha wakiri Lawrence Karanja ingire mucire nake wanjira murari horo wake twari horo wa mawatho mwathanire na maundu maingi horo wa ginya governance no tukora ginya tuona Naikuru nikuo uhoro koragwo tuona Naikuru tuona Naikuru ni moya county riko hinyithia andu milioni ino mwe hena Naikuru hena Kiambu hena Nairobi na Kakamega nikiritie 1 million na tuona Kiambu ri ina 1.2 million votes yo ti region icio ni dalisi ya githurano gya 2022 koguo ciota kuongerereka kana cenjie andu Kiambu ndi mwaragiria ndi nyihetie sawa ndikehura githuri giariria andu Kiambu 1.2 million that's a region my brother. No, it's not a region. It's a county. I still insist it's a county tondu na noguo wero ni takuria mweyari maragio ni nyoni katurikiria ha mwarimu warokaga irika muno kuratuika ku nyoni ni nyingi muno ciri aria mucere nyoni ti andu